Mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire, mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai, nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya niĩ nĩ niĩ nguĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, na niĩ nĩ niĩ thurĩtwo na ngaamũrwo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, na ngagoca Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, ona nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra. Na ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, itarĩ na nganja, itarĩ na njika kana njiriri, na itarĩ na ũndũ o na ũmwe ũrangĩtĩra hinya. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe, na marĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere namo, tũkĩruta ũrutani kana tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa Bible study, kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũgatwarana na Roho wa Ngai, Roho Mũtheru ũrĩa tũtwarithĩtie. Mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ ona ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, kũrĩ ona ũrĩa Ngai arenda tũigue na twĩke, na nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ngũtĩĩte mũno Ngai wa igũrũ na ngakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhonokio waku. Tũgeragĩra mĩaki-inĩ na ndũrekaga tũcinwo nĩyo. Tũgeragĩra njũĩ-inĩ na ndũrekaga itũthererie o na kana tũrindwo nĩcio. Ngai nĩ thengiũ. Twagerera marima-inĩ nĩ ũtũthikagĩra, ũguo rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Rekaga tũkahĩtũka kĩgeranio gĩaku Ngai, na ũkarekaga Jehova tũkagĩa na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mathaa maya, kũrĩ arĩa marĩ kũraihu, kũrĩ arĩa marĩ gũkuhĩ, ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa athamaki ũrotĩo na ũrokumio. Thĩ ĩno kwĩ maũndũ marĩa twĩcukagĩra, Ngai kĩrĩndĩ kũrĩ maũndũ marĩa matwĩcukagĩra, no ngagũtĩĩa tondũ igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩtũĩ. Mũthamaki wa athamaki ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa njũĩ na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, o na itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ndĩ wĩra wa moko maku. Honokia Ngai, thambia ũtherie, ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, na ũtherie kĩgongona gĩkĩ Mwathani, Roho waku Mũtheru arute wĩra arĩ guo. Ndeiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Arĩa othe marĩ mabũrũri ma na nja, na arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, othe ndamaiga moko-inĩ maku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Mwathani arogocwo mũno. Rĩrĩa tũrĩkoma, tondũ hĩndĩ no ĩrĩgĩkinya tũkinyie mĩaka 150 tũkome, mĩgambo ĩno ndĩgakoma, no ĩrĩaragia. Ũguo nĩkĩo nyendaga kwaria kiugo kĩ muoyo, kiugo kĩna ũhotani, na kiugo kĩna Ngai mũnene, nĩgetha ona rĩrĩa ndĩthiĩ kaburi-inĩ, nginyĩtie mĩaka yakwa, ngaigania mĩaka, mũgambo ũcio no ũkaiguaga. Na angĩkorwo mahĩndĩ ma Elisha nĩ mariũkagia mũndũ, ndĩrarĩkirie kũmenya o na niĩ ndĩna hinya na wathani, o na rĩrĩa ndĩ kaburi-inĩ, waigua kiugo gĩkĩ ũgacoka muoyo. Wĩ mũrwaru ũkahona. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩragĩa na revelation ya mũndũ ũgwĩtwo Elisha, nĩ mahĩndĩ mahĩndĩ mathire gũtwarĩrwo mũndũ wakuĩte ita-inĩ. Ahutania na mahĩndĩ ma Elisha, agĩcoka gũtũũra muoyo. Na niĩ ndĩragĩtua matua mega na marũmu ma kwaria mũgambo wa Ngai, nĩgetha ona rĩrĩa ngakorwo itarĩ kuo, rĩu ti ũrĩa tweragwo Iburahimu makiuga magĩka gũkandĩkwo. Rĩu nĩ nginya mbica ikonekana, kanitha wa mahinda maya-rĩ, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ndungata cia hĩndĩ ĩyo-rĩ, mĩario ĩrĩa ciaragia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ihinda rĩega na irũmu rĩa kwaria mũgambo ũrĩa wĩho wa Ngai, kwaria kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩkaiguo nĩ thĩ o na rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ thĩ. Kũhanda mbeũ njega, tondũ angĩkorwo tũthomaga ũhoro wa Paũlũ, na bindio-inĩ tũkĩmona no ma act-ire, ũtuĩke ũcio nĩ Paũlũ, ũcio nĩ ng'ania, ũcio nĩ Moses, Ten Commandments, na matioyagwo bindio, na ĩkoima o ũguo. Ithuĩ tũroywo bindio, tũkaingĩrio mĩtandao-inĩ, ũguo mĩgambo ĩno itũ no ĩgakinyĩrĩra andũ. Rĩrĩa Ngai aranguũrĩirie ũndũ ũcio ndĩrakena, na ndĩrakena mũno. Kiumia kĩu nĩ ngoretwo ndĩ mũthuri mũkenu, na mũthuri ũhoreretio wega nĩ Mwathani, na ngakena nĩ tondũ kũrĩ o andũ ngoretwo ngĩtũngana nao a magegania mũno, mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga. Mũndũ ndagaga mũrata wake wa magegania, Ona mũndũ ndaiyĩire thiri nĩ God child ũyũ ũyũ Mũairici ũyũ nĩwe ndaiyĩire thiri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ ndĩrakĩmenya ihinda rĩa Ngai rĩakinyanĩra na ihinda rĩa Ngai rĩagacĩra, maũndũ nĩ meigaga ũrĩa Ngai arenda no ti ũrĩa mũndũ arenda. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩretĩkia mwarĩ wa ithe witũ Charity Kĩniũ wĩ mĩtambo-inĩ, nĩ ndĩretĩkia mũrĩ kũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Godchild, ndĩmwĩtaga Gathoni, nĩ ndĩrariganĩirwo nĩ gũkũhe namba ciake cia thimũ no nĩ ngũkũnengera, mũtũngane na kũu, na mwaranĩrie mũtungate Ngai tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Na Ngai, na Ngai no mwĩhokeku. Nĩ my classmate. Na niĩ kuma rĩrĩa ndoimire thukuru ndũnganĩte na my classmate o ũcio tu ũmwe. Acio angĩ ndiũĩ kũrĩa mathire. Na nĩ thutha wa mĩaka ta thate mĩthiru. Rĩu ũgĩtũnganĩte na mũndũ mĩaka thate, mũndũ mũkianĩtie nake, mũndũ mũgimarĩte nake, mũndũ mũkũrĩrĩire nake, mũndũ ũkũĩ Tondũ ona Godchild anjĩrire ngamwetha piũ nĩgetha he karũgano gaku ka wĩ thukuru. Nĩ ũkaheo ciothe Godchild ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Na ngagĩkenera ũndũ ũcio mũno mũno na ngoiga Ngai akĩmũrathime mũno na amwĩke wega. Na ũririkane nĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa mwarimũ wakwa wa CRE nĩ mami wa Charity ũcio. Ngwĩciria ndanamũhe ũhoro. Wa mwarimũ wakwa wa CRE, njũĩ o ũmwe tu, na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na tondũ nĩ njũĩ nĩ akoretwo thabarĩ na nĩ agĩkinyĩte o wega, Ngai akũrathime ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio. Nawe mwarimũ wakwa wa CRE rĩ, githĩ ndũrakĩona ndiakũretire down, no ndĩragĩthomithia wega, o ũrĩa wandutire, gũthomithia tũhorerete tũhorerete tũhorerete, na ũndũ ũcio ngakĩgocera Ngai mũno mũno nĩ tondũ waguo. Na niĩ nĩ njũĩ o na inyuĩ mũrĩ o na tũrũgano twanyu mwĩ natuo, karĩa mũndũ e nako, ka wikendi ĩyo ĩthirĩte, ka matukũ marĩa mahĩtũkĩte, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Na ngakena nĩ tondũ nĩ tũthiĩte na mbere na kwĩruta kiugo kĩa Ngai na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na rĩu ngĩrutana ngarutana ngĩmenyaga ndĩna arutwo erũ twathomaga nao marenda gũthikĩrĩria ũrĩa mwarimũ wa CRE atũthomithagia na marenda kũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũrĩa wothe twarĩtie wĩ YouTube-inĩ na ũhoro ũrĩa wothe tũrutanĩte ndutanĩte wĩ YouTube-inĩ na ngakenera Ngai nĩ tondũ ndiũthomithĩtie Kenya tu, nĩ thĩ yothe handũ yarũma, noguo nĩguo kwĩrirĩria gwakwa gwatariĩ na nĩguo kũhana. Nĩ ndĩretĩkia ihinda nĩ ikinyu rĩa thĩ ĩno ĩmenye kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ, na na ngwĩraga maingĩ tũtigwĩtukania na athamaki na andũ arĩa marĩ igweta atĩ nĩgetha twambarare. Tũkũrũgama wega na kiugo kĩa Ngai. Tũtekũ mind thahabu na betha tũkĩmenyaga nĩ cia gũthira, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na tũrathoma thĩinĩ wa chapter 13, nĩ tũthomete chapter 1 up to chapter 13, Na nĩ njũĩ nĩ harĩ maũndũ marĩa tũmenyete kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ ma marĩa tũthomete thĩinĩ wa Revelation, nomo tũgũthiĩ na mbere namo, na nĩ ngoretwo ngĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria, na mĩgambo yanyu nĩ ndĩmĩiguĩte audio-inĩ. Mathaithana manyu nĩndĩmaiguĩte, na andũ nĩmarenda mũno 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 tũcokere Revelation. Na tũtingĩcokera tũkinyĩte haha gatagatĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, twambe tũmĩrĩkie, nĩgetha okorwo nĩtũgũcokera rĩngĩ-rĩ, tũmĩcokere ĩgĩe cama mũno makĩria, ũkĩmenyaga nĩkĩ ũrathoma. Tondũ. Riboti iria ciĩ haha nĩ cia kuga andũ othe marenda ũhoro wa Revelation ĩcokerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũgũcokera o ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, tondũ andũ nĩ hĩndĩ rĩu maraigua tarĩ hĩndĩ marambĩrĩria kwenda ibuku rĩrĩ rĩa Revelation. Na nĩrĩo ibuku rĩrĩa andũ manetigĩra mũno kwaria ũhoro warĩo, no nĩrĩo ibuku rĩa mahinda marĩa tũrĩ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga, o na mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga, gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩ ho thĩinĩ wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, na nĩ arĩa makũũranaga ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũrorete. Mahinda marĩa megũka nĩ mahinda marĩa marathĩtwo nĩ Johana wa kũguũrĩrio. Nĩ twathomire na tũkĩmenya kũguũrĩrio nĩ kwaũ, tondũ andũ aingĩ manauga nĩ kũguũrĩrio kwa Johana, na nĩ wega ũmenye Johana arutire ũhoro ũyũ kũ. Ũguũrio maandĩko moigaga nĩ wa Jesu Kristo, wa maũndũ marĩa aaheirwo nĩ Ngai, nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Ĩyo nĩyo ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Nake agĩka atĩa? Akĩũtũma kũgerera mũraika wake, akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Na nĩkĩo ũkuona Johana nĩ mũhĩgĩrĩru mũno maũndũ-inĩ maingĩ, o na ũngĩthoma ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel, ndakwĩrire rĩ maũndũ maritũ mũno, na rĩ maũndũ mabataraga gũtarĩrio wega. Na ũguũrio ũyũ Johana aheirwo nĩ Ngai, nĩ aheirwo nginya ũguũrio wa maũndũ marĩa ũteciragia tarĩ mo kana tarĩ guo. Nĩ harĩ mũndũ ngũtaragĩria ũmũthĩ, ngamwĩra Johana nĩwe wonirio nginya kũrĩa thitoo ya marurumĩ ĩrĩ, kũrĩa igũrũ kwa Ngai. Johana nĩwe wonirio ũhoro wa thitoo ya rũhuho kũrĩa ĩrĩ. Huho ici ihũraga andũ, ciunangaga mĩtĩ, marurumĩ maya, ngwa, mbura nene, Johana nĩonirio thitoo yamo, na nĩtũthomete maũndũ macio. Tondũ ngwatanĩro ya Johana na Ngai, nĩngwenda gũkũririkania harĩa yambĩrĩirie. Mũndũ ũgwĩtwo John na mũndũ ũgwĩtwo Peter na mũrutwo ũcio ũngĩ wetagwo James, marĩ atatũ maarĩ ngoro-inĩ mũno ya Jesu Kristo. Na rĩrĩa Jesu Kristo aakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kumagara ũtungata-inĩ mũritũ kĩrĩma igũrũ, ambataga na arutwo aya atatũ. Ũguo nĩ marĩ thiri nyingĩ mũno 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 cia ũthamaki wa igũrũ maarĩ nacio gũkĩra arutwo aya angĩ. Na nĩkĩo maandĩko mamwĩtaga ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai. Ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa magoka. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa kũguũrĩrio o ũguo andũ mara request tũcokere nĩ tũgũcokera tondũ nĩ ũndũ ũtathiraga cama na nĩ ũndũ ũtathiraga taste, ũtũrĩte wĩ evergreen. No nayo ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio no rĩkũrutĩte maũndũ maingĩ mũno na ũkohĩga ũhoro wa nginya makanitha marĩa mũgwanja ma Asia. Na tũgĩciria ũhoro wa makanitha macio mũgwanja ma Asia, ũkaririkana nĩ twathomire mũno ũhoro wa makanitha macio mothe na ngĩgũtarĩria. No thĩinĩ wa makanitha macio ma Asia, nĩ ndĩrageragia gwĩka research yakwa makanitha ũmũthĩ ũyũ matariĩ atĩa. Ngona makanitha marĩa makĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, mabũrũri-inĩ marĩa manaka makanitha manene, ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte museum. Na ũmũthĩ ũyũ matuĩkĩte nyũmba cia gũthiĩ kwĩrorerwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ ũhoro wa Ngai nĩ wathirire thĩinĩ wa andũ aya. Na nĩkĩo maandĩko moigaga Jesu Kristo oigire ndokĩte kũrĩ arĩa marĩ akwa kĩũmbe na makĩndega. Nĩkĩo gĩtũmaga wone Africans ũhoro wa Ngai wambararĩte mũno, tondũ ũhoro ũhonokio wokĩte kũrĩ Isiraeli, Makĩũ reject na makĩũgũtha mateke na ũkiuma. No kũrĩ ithuĩ tondũ tũtiarĩ andũ a gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, twarĩ ndũrĩrĩ, Ngai witũ akĩreka na ithuĩ twamũkĩre ũhonokio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tondũ makanitha maya mathire magĩtuĩka museum, makĩtwo na indo cia goro mũno, makĩtwo makanitha manene mũno, ũmũthĩ ũyũ kanitha ũrĩa Ngai arabatara nĩ kanitha wa ngoro yaku. Atĩ Ngai ndatũraga hekarũ-inĩ iria ciakĩtwo na moko ma andũ. Gũtiramakania ciakĩtwo na thogora ũrĩkũ, gũtiramakania ciakĩtwo biti cigana, kana yandi cigana, no Ngai ndatũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ icio. Kĩrĩa Ngai arabatara nĩ ngoro yaku, kĩrĩa Ngai arabatara nĩ meciria maku, na ũrutani ũcio wothe nĩ ndĩmũrutĩte, nĩ tũthomete, na tũgathiĩ tũkĩonaga mageca maitũ, ũru witũ, wathe witũ, na tũgathiĩ tũkĩhingũkaga maitho, tũkĩhingũkaga maitho. Nĩ ndĩreciragia nĩ tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa pyramid nĩ tondũ wa mũndũ wetagwo Enoko. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa Enoko nĩ ndamũthomeire na ngĩmwĩra Enoko no gũthiĩ athire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, Enoko ambatĩte mbere ya Nuhu kana ambatire thutha wa Nuhu gwaka thabina? Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ njũrĩtio na no tũgũcokanĩria no tũgũcokanĩria na no tũkũrania. Ngakiuga gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya mũgwanja ma Asia makĩaria ũhoro wamo gũtirĩ kanitha ona ũmwe ũtaracukĩrwo ũndũ. Gũtirĩ kanitha ũtaroroterwo kĩndũ. No ariũ na arĩ ithe witũ, ũrĩa ngwenda tũmenye nĩ atĩ kanitha ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩguo ti ũcio wakĩtwo nĩ moko ma mũndũ, Ti ũcio wakĩtwo ĩka-inĩ ikũmi, ti ũcio mũthaka ũgemetio na thahabu na mahiga ma goro mũno na ũgakwo ta ũtagakwo rĩngĩ, nĩ kanitha wa ngoro yaku. Na kanitha wa ngoro yaku maũndũ marĩa ũrabatara nĩ maũndũ manyinyi mũno, kiugo kĩa Ngai na kũmenyerera kiugo kĩa Ngai. Ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na kwĩgwatĩra mathani ikũmi ma Ngai. Ũcio nĩguo kanitha ũrĩa ũrakenia Jehova Jire ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩguo kanitha ũrĩa ũrakenia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Andũ nĩ macoketie cira wa Perigamo riko, na nĩ wega gũkwĩra ũrĩa kũrĩ, na magacokia cira mũritũ wa Perigamo. Makĩenda macokererwo ũhoro ũyũ, na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno, mamwe mamo wĩ namo, mamwe mamo nĩ ũmoĩ. Nĩ tũthomete ũhoro wa mũtumia wĩ haha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na mũtumia ũyũ nĩ nyonire mũndũ ũkomentĩte ũhoro wake, twamwĩtaga atĩa? Ta ndirikaniai Jezebel, amwĩtaga Jezebeli. Bwana asifiwe sana. Hagĩa mũndũ oiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ ũbatiĩ ũtarĩrie rĩngĩ, na ũhoro ũyũ nĩ ũbatiĩ andũ maũmenye, nĩgetha andũ mamenye maroho marĩa maratungata kanitha nĩ marĩkũ. Roho ũrĩa wambararĩte thĩinĩ wa matũũra nĩ ũrĩkũ. Ndagweta ũhoro wa Enoch tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũndirikanirie nĩ tuigĩte nĩ tũgũthoma ũhoro wa pyramids iria Enoch atigĩte aka. Enoch nĩ atigĩte aka pyramids agĩcoka kwambata ũguo nĩ arutĩte wĩra mwega na nĩ ngũkuonia kũrĩa manyitanĩire tondũ Enoch he rũgano rwake very interesting rũkoragwo rwĩ rwega mũno na Ngai nĩ ndakũhutĩirie hanini Na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia na nĩ tũgũthoma maũndũ maya mothe. Nĩ Revelation 2:20 na ngwĩciria maũndũ matariĩ ũguo. Tũgĩciria ũhoro wa Jezebel makanitha-inĩ, nĩ roho mũru wĩhithĩte. Nderirwo nĩ cũcũ wa kĩgongona ĩtagwo ndaimono njũgĩ. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta roho mũũgĩ wa Caitani. Roho mũũgĩ wa Caitani nĩ ũhotaga kũhĩnga andũ a Ngai na nĩ ũhotaga kũhĩngĩca andũ a Ngai. Na ndũtaũkĩkaga. Na. Hena ũndũ professor ekũnjũrĩtie, kana roho wa Jezebel nĩ ũhocagio harĩ mũndũ? Ĩĩ, nĩ ũhocagio, ũkarutagĩra Jezebel wĩra, no ndũĩ nĩ Jezebel ũrarutĩra wĩra, ũreciria nĩ Ngai wa igũrũ ũrarutĩra wĩra. Na ena ruo na ũndũ wĩho, no tũtikwaria ndagĩka-inĩ ĩno, tondũ nĩ awonete bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ na makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndona nĩ mwanyita maũndũ macio mothe, na Waithera nĩ atwĩra Jezebel thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro etuaga mũrathi wa maũndũ, na nĩo makoragwo makuĩte spirit ya diviners honoku. Nĩ diviners but ameokoka kabisa, na ũngĩaga kũmũtaũkwo, Jezebel endaga kũdominate, nĩ arĩ spirit ya kũdominate na nĩ arĩ spirit njũru mũno endaga kũhũthĩra, ĩtagwo kingly spirit. Na ũngĩona mũndũ nĩ akinya level-inĩ ĩyo ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ level ĩrĩ ũgwati mũingĩ mũno. Ũthamaki-inĩ wa Ngai ti andũ aingĩ metĩkagĩra gũkinya kingly spirit, gwathana na kuga na gwĩkwo. No nao arĩa metĩkĩra gũkinya, Ngai witũ nĩ amahũthagĩra, Ngai witũ nĩ amahũthagĩria wĩra, no natuo tũbara tũgakorwo tũrĩ o tũingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũgũthiĩ tũgĩcokagĩra maũndũ ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Na nĩ ndona twerwo nĩ tũthomete arĩa moragaga, moraganaga na moko mene. Ĩĩ, rĩu ĩno ĩno ĩkoragwo arĩ level ya kingly spirit, roho mũru wa ndaimono. Na kingly spirit nĩ yathanaga ũke ũragwo wĩ harĩa ũrĩ, na ĩyo nĩyo athamaki mahũthagĩra kũragana. Athamaki othe a thĩ. Mũthamaki ndangĩũka na mũcinga akũrathe. Mũthamaki atũmanaga ũragwo. Nĩ mũthamaki wa kũraga, no ahũthĩra guoko kwa mũndũ gũkũraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo maũndũ macio mothe ngwĩciria nĩ twa highlight na nĩ twanyita, na no tuona Grace Roman agĩtũhe ũhoro wa First Kings chapter 18, Jezebel na mũndũ ũgwĩtwo Elijah ũrĩa matwaranire. Bwana asifiwe sana. Na Teresa nake nĩ aingĩrĩra George Kĩarie oiga tuonire Jezebel nĩ roho ũngĩkorwo ona thĩinĩ wa athuri. Oiga atumia nĩ maingĩrĩirwo mũno. Rĩu hau agweta oiga ona George Kĩarie nĩ maingĩragwo nĩ roho ũyũ na Peter Kimani. Ngai witũ no mwega. Twatigĩrĩire thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, na nĩ twathomete mũno mũno ũhoro wa raini ya 16, na nĩ tũthomete ũhoro wa raini ya 17 na 18, nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa namba ĩno 666. Nĩ namba ya mũndũ ĩkĩgerwo, na nĩ namba ĩrĩa andũ aingĩ mekũingĩra thĩinĩ wayo mategũtaũkwo na matekũmenya. Na nĩ ndĩmwĩrĩte maingĩ, namba ĩno ĩkũingĩra thĩinĩ wa andũ kahora, tondũ nĩ twĩkĩtwo test na tũkonekana ũritũ witũ wĩkũ. Rĩa mbere nĩ tũrekirwo test na cindano cia COVID, na andũ makĩrwo nĩ megũkua, matigũ travel, na ngĩmwĩra COVID ĩyo, ngĩmwĩra nyamũ ĩyo nĩ ĩkũheanĩrwo certificate, ngwĩciria nĩ mũkũririkana ũguo, na ũndũ ũcio ũgĩũka na ũkĩhinga. Rĩu ningĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ kwĩna andũ, kwĩna maũndũ marenda kũ eliminate thĩinĩ wa maũndũ-inĩ matiganĩte, nĩ ũgũcokio na nĩ ũkũ revive rĩngĩ, na ũkaririkanagio nawe tondũ wĩ haha ndwathecetwo. Ũguo tũrenda ũthiĩ ũrehe certificate yaku okorwo nĩ wathecetwo, nĩgetha nĩ gũkwambĩrĩria tũũndũ tũu, na andũ mambĩrĩrie mũno kũ discourage wĩra-inĩ na kĩ na maũndũ maingĩ, na angĩ mage gũ travel, angĩ thĩna ũcio no ũkũ revive rĩngĩ. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũũra age kũwanĩrĩra, ũru ũcio ũngĩgoka, thakame ĩrĩa ĩgaitĩka ĩgacokerera mũrangĩri ũcio. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũikĩtio thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ na tũkonekana ũhũthũ witũ ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũikĩtio thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ ona thimũ-inĩ ici, tondũ thimũ ici nĩ ũrahingũra na kĩara na ũkahingũra na thithi. Na namba ĩno rĩ, ĩgekĩrwo thithi na guoko kwa mũndũ. Ta njĩrai ĩgekĩrwo guoko kũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ harĩ mũtumia warĩrire mũno anjũragia kana ate thimũ. Ngĩmwĩra ĩ ndiragũthomithia ngũguoyohie na ndiragũthomithia ũte thimũ, ndĩragũthomithia ũmenye na ũikare ũĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ mũgĩ ndahana mũndũ mũritu. Mũndũ ũthomete ndangĩringithanio na mũndũ ũtathomete. Mũndũ wĩna ũmenyo na ũgĩ wa Ngai no akũrĩkanaga. Na githĩ mũtiakĩnyitire ũhoro wa gũkorwo nĩ tũikĩtio kĩgeranio-inĩ na tũkoneka ũrĩa tũhana? Githĩ ndwamenya gadget ĩno ya thimũ nĩ ĩkuĩte maũndũ maku mothe? Githĩ ndũrĩ wahingũra, ndiũĩ kana andũ amwe nĩ makĩrĩ na thimũ ici cia kũhingũra na thiri, ũgeka o ũguo tu. Ĩyo nĩ experiment kũrorwo kana namba nĩ ĩkaruta wĩra kana nĩ ĩkũruta wĩra. Githĩ mĩrango ya kũu kwanyu wĩra-inĩ ndũhingũraga na kĩara? Ũcio nĩ ũgĩ, nĩ tekinoronjĩ na nĩ njega na tũgũtwarana nayo ũrĩa ĩhana, no ũririkane no ĩratũkuhĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na no ĩratũhũthĩria mawĩra one two three, na no ĩratũma kũmenyeke ũrĩa ũrĩa mũndũ egũikĩka kana egũcorwo, egwĩkwo nĩgetha acoreke namba ĩno. Ũguo maũndũ maya mothe ũrona nĩ practice, na tũgĩtĩkanĩria na andũ haha, nĩ practical rĩu ĩrekwo, na nĩ ĩthiĩte ĩingĩranĩte kahora kahora kahora, tondũ gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ, nĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha mũrũ wa Ngai. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũno, na andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno mũno ũhoro-inĩ wa Ũtatũ Mũtheru, nĩ ndamwĩrire ũũgĩ ũrĩa ingĩenda tũkorwo twĩ naguo nĩ wa ũrĩa tũgũtoria ndamathia. Na ngĩmwĩra ndamathia tũkũmĩtoria na thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩno mwena ũyũ ũngĩ 12. Bwana asifiwe sana. Kũguũrĩrio 12. Rĩu ĩyo nĩ thiri, na ngĩkwĩra nĩ thiri ĩrokĩra haha. Kiugo kĩa Ngai kiugaga haha nĩ ha ũũgĩ. Githĩ tũtithomete? Naho haha-rĩ, hena ũũgĩ. Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania thĩinĩ wa ndamathia-inĩ ici? Nĩ ũũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa mũcukani na thĩinĩ wa roho-inĩ ũyũ wa, wa ndamathia kana Caitani? Nĩ wa kũmĩtoria ndamathia ĩno tondũ nĩ wa, nĩ ũtarĩirio wega nĩ maandĩko thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12. Ũkerwo atĩrĩrĩ, na nĩ tũthomete nawe, na atĩ kũrĩa igũrũ Johana nĩ kuonio onirio ũrirũ mũnene. Akĩona ũrirũ mũnene igũrũ, na nĩ mũndũ wa nja wĩhumbĩte riũa na akinyĩte mweri na magũrũ make. Mũndũ wa nja, Bwana asifiwe sana, wĩhumbĩte riũa mwĩrĩ wake wothe na akinyĩte mweri na magũrũ make, na akagĩa thũmbĩ mũtwe ya njata ikũmi na cigana. Na haha njata ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, njata-rĩ, sana sana ĩgĩtaũrwo nĩ ĩminaga gĩkeno, kana nĩ ĩminaga gũcangarara. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mĩkawa ĩrĩa mĩnene ya ikeno ĩringithanagio na njata. Nĩ kũrĩ five star, nĩ kũrĩ three star, ndiũĩ kana nĩ kũrĩ one star. Ngwĩciria one star no ĩkorirwo ĩ hau gathanjĩ hau haitũ. Kana gatũra kau ka hau hanyu. No star ici ingĩ ciothe njata ithano, mũkawa wa njata ithano-rĩ, mũkawa wa njata ithathatũ-rĩ, wa njata ikũmi-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kĩndũ kĩroneka, nĩ kĩndũ gĩthaka nĩ maitho ma mũndũ. Ona thibitarĩ ngwĩciria nĩ irĩtagwo na stars, nĩ, nĩ, nĩ kũrĩ level one, level two, ndikĩũĩ mũno, ndiũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa kĩrĩa, No nĩ njũĩ andũ arĩa me haha mandagĩtarĩ, na manurse na matrons arĩa Ngai agĩtũhete nĩ mekũnyita ũrĩa ndĩroiga na no matũtarĩrie wegega. Nĩ ũkoraga ũkaigua e general wards, e thibitarĩ sijui level 5, e kũu ĩyo nĩ level 4, ĩyo nĩ level 3, ithiaga irĩtĩtwo ũguo. Ũguo o njata o njata harĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩmini. Na njata ici 12 harĩ mũtumia ũyũ rĩ, harĩ ũrĩa ciaminaga. Na ũmenye maandĩko ma Ngai matwĩrire mũtumia ũyũ arĩ na ihu. Na ihu rĩrĩ akuĩte rĩ, Bwana asifiwe sana, ũmenye nĩ gũkaya akayaga akĩrũmagwo tondũ ihinda rĩa gũciara nĩ ikinyu. Noguo maandĩko matwĩrire, ihinda rĩa kwenda gũciara nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ rĩu wa kũguũrĩrio 12. Na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ o igũrũ rĩu. Na nũ ũronio maũndũ maya? Nĩ Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, ũyũ warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai. Atĩ gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ igũrũ, na atĩrĩ, nĩ ndamathia nene ndune mũno. Ndune-rĩ, nĩ kuga rangi ta wa gakarakũ. Ndune mũno, ĩna mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. Hĩa ici 10-rĩ, ũririkane nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa na hau thutha, kũguũrĩrio 11, 10, 8 kũu ũguo, nĩ tũthomete ũhoro wa hĩa. Na hĩa ici-rĩ, nĩ mothamaki marĩa marahũkaga, tondũ rũhĩa ruothe rũrũgamagĩrĩra ũthamaki. Rũhĩa o ruothe, rũnene kana rũnyinyi, rũrũgamagĩrĩra ũthamaki na mothamaki mothe ma thĩ. Na ngĩgũtaarĩria ũhoro wa nyamũ ĩno ĩgwĩtwo dragon. Ngĩkwĩra dragon ihinda rĩayo rĩa gũthamaka thĩ nĩ ikinyu, na dragon-rĩ, ĩna ũtonga mũnene mũno, na nĩ ĩgũtawara thĩ kwa ihinda. So ũguo tũgathoma maũndũ macio mothe, na magakorwo Ngai nĩ atũteithĩtie na tũkaguũkĩrwo nĩmo. Na tũkaringithania na mabũrũri marĩa twĩ thĩinĩ wamo, tũkaringithania na matũũra marĩa twĩ thĩinĩ wamo, na athamaki arĩa makoretwo magĩũka. Ngĩkwĩra ũthamaki ũrĩa ũtigarĩte nĩ wa thĩ na wa kanitha. Na harĩa kanitha ĩnyitanĩire, ĩnyitanĩire na mũmena Kristo. Na nĩ muonete ũguo. Kanitha ĩkĩnyitana na mũmena Kristo, no nĩ andũ magĩciria. Bwana asifiwe sana. Mũithĩramu ndarĩ aranyitana na Mũkristiano ũrĩa andũ mareciria. Nĩ tondũ kĩrĩa mugaga nĩ kanitha na nĩ gĩtheru tikĩo. Na tũgĩthoma ũhoro wa rĩrĩa mũkona, na tũgĩthoma ũhoro ũcio thĩinĩ nginya wa Mathayo, atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa gĩa kũkiria ihooru, kĩrĩa kĩaririe ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai wothe nĩamenye, na hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai wothe nĩamenye, arĩa magakorwo me nyũmba igũrũ matikanaikũrũke. Ũhoro ũcio wothe tũgĩthoma na nĩtũiguĩte. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩno 12 atĩ na gũgĩcoka gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ mũnene igũrũ, na nĩ atĩrĩ, nĩ ndamathia nene ndune mũno ĩna mĩtwe mũgwanja na hĩa 10. Nĩ ndatigĩrĩire nĩ ndakwĩra, tondũ ndakwĩrire niĩ nditeaga riko, nĩ tũkuoya rũhĩa rũmwe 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 tũkĩroraga mothamaki 10 marĩa manyitithanĩtie thĩ. Matikinyĩte 10 wega, meĩtaga G7, mabũrũri marĩa marĩ hinya na marĩa marĩ igweta, marĩa makoragwo makĩenda gũ control economy ya thĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ no nginya ũinamĩrĩre athamaki aya wĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika nĩgetha ũrĩe na ũnyue. No ngĩkwĩra, thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ maitũ ma Afrika, nĩ gũkũmenyeka athamaki arĩa mendete Ngai na ma na roho, na nĩ gũkũmenyeka athamaki a andũ. Maũndũ macio mothe githĩ to tũkĩgwetete aarĩ na ariũ a Ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ maũndũ wonete, nĩ maũndũ wĩ thĩinĩ wamo, na nĩ maũndũ ũiguĩte. No tũtionaga tarĩ ũrathi ũrahinga, tuonaga tarĩ o wĩra tũraruta. No nĩ ũrathi ũrahinga wa gũkũririkania gũka kwa Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ mũno. Tondũ athamaki a kanitha monekaga ta manyitanire, Pope kũnyitana na mũithĩramu. Bwana asifiwe sana. No hatirĩ harakinya hau, hatigarĩte ha nyeni na marigũ. Na nĩ ngũkũguũrĩria thiri ĩno na ngwĩre harĩa tũrĩ. Gĩkĩ no kĩgeranio-inĩ tũraikio, Tũrorwo kana hihi hihi tũrĩ o raini. No ũririkane ũcio tiwe mũnene wa kanitha. Nĩ nĩ mũnene wa kanitha ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ ũrĩa inamagĩrĩrwo nĩ andũ ake, kũrĩ ũrĩa atũgagĩrio nĩ andũ ake. Ta rĩu niĩ ndĩ archbishop wa kanitha wa Theophilus, na gũtirĩ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ yothe, gũtirĩ archbishop ũngĩ thĩinĩ wa thĩ, na kanitha ũyũ witũ ũmenye nĩ international. Bwana asifiwe sana. Mũngĩnjĩta rĩtwa mũndue mũtheru, niĩ rĩu muge atĩ rĩu Gĩthirĩ tũrĩgwĩtaga Gĩthirĩ mũtheru, St John Gĩthirĩ, marĩtwa macio. Bwana asifiwe sana. Mũngĩkorwo mũrĩ atege nĩ uge wa andũ, tondũ nĩ kũinamĩrĩra mũngĩkorwo mũkĩinamĩrĩra mũndũ. Mũrenda mũrorwo kana namba ĩno yakinyĩrĩra na yoimĩra nĩ mũkũhota kũinamĩrĩra mũndũ wega. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra ndirĩ ũndũ ngũmũhitha, ngũmũhe ũhoro wothe, nĩgetha onokorwo nĩ mũndũ kũrengwo kamũtwe arengwo kamũtwe arĩtie. Tondũ Stefano akuire arĩtie, Johana ũyũ wa kũguũrĩrio ona atwarwo gĩthima-inĩ kĩa Patimo, na nĩ wamenya gĩthama-inĩ kĩa Patimo kĩrĩ o thĩinĩ wa thĩ ĩno, na kĩrĩ o thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũmwe mũĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo nĩ harĩ mwanake wamũkorire, Akĩmũũria, Mũrutani mwega, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa igũrũ? Jesu akĩmũũria, Ũkũnjĩta mwega nĩkĩ? Na gũtirĩ mwega tiga o ũmwe, Ngai. Mwathani arogocwo. Na akĩendaga kũmenya nĩ thogora ũrĩkũ angĩheo nĩgetha ahote kũruta mbeca, tondũ aarĩ mũhũri wa biacara gĩtonga, agae ũthamaki wa igũrũ kana aũrĩhĩre thogora cash money money. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũkũnjĩta mwega nĩkĩ, na gũtirĩ mwega tiga o ũmwe Ngai. Jesu Kristo akĩũrio nĩ mwanake ũcio atĩrĩrĩ kana nĩ mũthuri ũcio, ingĩka atĩa nĩgetha ngagaya ũthamaki wa Ngai? Jesu akĩmwĩra, thiĩ wendie indo ciaku ũhe athĩni. Eka mathabu aririkana ũrĩa e mũtongu, ũrĩa okĩraga tene gũthiĩ marigiti ya hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Aigua nĩ ekwendia indo ciake ahe athĩni, ũhoro ũcio ũkĩmũritũhĩra. Jesu akĩmwĩra, nĩ kũhũthĩire gĩtonga kĩage kuona ũthamaki wa Ngai. Atĩ nĩ kaba ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arotũrũĩrĩra. Ũguo gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ mũnene nĩguo tũroiga. Na ũhoro ũcio wa mũtumia ũcio warĩ na njata 12, ũhoro wa ndamathia nene nĩ tũhutĩtie, ndune mũno, ũhoro wa hĩa mũgwa, hĩa ikũmi nĩ tũhutĩtie, ndĩrĩ o harĩa thĩinĩ wa Danieli, mĩtwe yayo igũrũ ĩkagĩa na managĩ mũgwanja monene, managĩ nĩ maũndũ maya twĩkagĩrĩrwo, monene, mothamaki wĩkagĩrĩrwo, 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 no tũtirona tarĩ ũrathi wa Ngai ũrahinga. Ngĩkwĩra kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũrahingia ũrathi, na mũndũ ũrĩa ũratũma ũrathi ũhinge. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio nĩ mũrume na akagekwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 thĩinĩ wa kamũraini ka inya, atĩ nakĩo gĩthita kĩayo gĩakururĩtie njata cia igũrũ gĩcunjĩ gĩa ithatũ. Ũririkane Caitani akĩharũrũkio thĩ, Nĩ gĩcunjĩ, nĩ gĩcuthĩ kĩa ndamathia gĩathiũrũrũkire. Mũndũ wothe kĩahutirie agĩkorwo nĩ aharũrũkio thĩ. Mwathani arogocwo. Na ngetĩkia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, Ndamathia rĩrĩa yarũgamire mbere ya mũndũ-wa-nja ũcio, na ũririkane mũndũ-wa-nja ũyũ akinyĩte riũa, agakinya mweri, ena njata, ndamathia yetagĩrĩra mwana ũyũ aciarwo, ĩhurie mwana ũyũ ĩmũnũhe. Rũciaro rwa mũtumia kuma rĩrĩa Caitani aharũrũkirio thĩ kuma igũrũ, Caitani akoragwo etereire rũciaro rũrũ rwa mũndũ wa nja. Reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, Caitani akoragwo etereire rũciaro rwa mũndũ mũka. Tondũ thĩ yakomborirwo na ihu rĩa mũndũ wa nja. Mwathani arogocwo. Kũgerera nda-inĩ ya Mariamu, Jesu agĩciarwo e mũhonokia wa kĩrĩndĩ mũhuro wa riũa, tondũ okire ta mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ rĩu ningĩ nĩ kwagĩa mbara. Igũrũ nĩ kwagĩa mbara. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ndarũga hau hanini. Na rĩrĩ, gũkĩgĩa mbara igũrũ, Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo. Mikaeli nũ? Nĩ mũraika wa Ngai ũrĩa mũrũi mbara mũnene. Na nĩ mũraika ũmwe wa arĩa me mĩtũkĩ, tondũ hĩndĩ ya mbara gũtiendaga mũndũ ũkwĩgucia. Hĩndĩ ya mbara kũngĩgĩa mbara, ũkoraga nginya mũndũ ũtarĩ ihenya nĩ agĩa ihenya. Hĩndĩ ya ũru, ũkoraga ũru ũcio mũndũ wothe nĩ araũrĩra. Mũndũ ũthuaga na mũndũ ũtathuaga ũkoraga nĩ arorĩra ũru ũcio. Ũguo mũraika ũyũ nĩ mũraika ũmwe wa arĩa me mĩtũkĩ, na arĩa arũi mbara, na arĩa me ihenya mũno ũhoro-inĩ wa ũrũi wa mbara. Na mũraika ũyũ nĩ arĩ na araika ake arĩa athaga na arĩa mamumaga thutha. Ũguo makĩarahũra mbara na ndamathia ĩno. Na marahũra mbara na ndamathia ĩno, kiugo kĩa Ngai kiugaga matigana gũtorio nĩ ndamathia ĩyo. Ta reke tũthome kamũraini kau ga 7. Na rĩrĩ, gũkĩgĩa mbaara igũrũ, Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo, ndamathia o nayo na araika ayo makĩrũa nao. Na matiigana kwĩhootanĩra, o na matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Ũguo nĩho, haha nĩho Caitani okire akĩharũrũkĩrio thĩ. Mwathani arogocwo. Na tondũ Johana arona maũndũ maya mothe, na tondũ aracerio igũrũ na akaguũrĩrio maũndũ maya mothe, Bwana asifiwe sana, ũririkane, ũririkane mũndũ ũyũ nĩ kũhũthĩrwo arahũthĩrwo nĩ Ngai. Ũguũrio ũyũ nĩ wa Jesu Kristo, nĩ mũraika ũnengerirwo aũkinyĩrie mũrũ wa ithe witũ Johana, Mwathani arogocwo, na nĩgetha amuonie maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Na nĩngwĩrĩte rĩngĩ na nĩngũgũcokerera o rĩngĩ, ũira wa Johana ndũrĩ gũkũ guothe. Ũira wa Johana wĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21, na ũririkane o haha noho twathomeire maandĩko macio. Ngĩkwĩra ũira wa Johana wĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11, akĩaria ũhoro wa gũtaarĩria ũhoro wa igũrũ ena ruo rũnene thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21, atĩ ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ o na thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere o na thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Haha nĩho Johana ahingũkire maitho, akiuga nĩ ndona ũnene wa igũrũ rĩerũ, nĩ ndona ũguo riri wa thĩ njerũ, nĩ ndaguũrĩrio ndona mũhiki ũyũ ũraharũrũkio nũ, mũhiki ũyũ ũrarũo nake nĩ ndamathia nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana no tũratwarana. Ũguo maũndũ macio mothe me mĩtwe-inĩ itũ na nĩ tũramaririkana na nĩ tũramathoma, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Ũguo ngetĩkia rĩu nĩ twanyitanĩra wega na tũtiũranĩtwo, tondũ nĩ twaigua mũraika ũyũ-rĩ, nĩ ahotanire mbara, nĩ ahotire ndamathia. Na nĩho haha maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, Kũguũrĩrio 12:9, nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio, ĩkĩharũrũkio, nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene, na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani, na agetwo Caitani, ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe, agĩkĩharũrũkio o thĩ, o nao araika ake makĩharũrũkanĩrio hamwe nake. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ twendaga gũikara tũkĩririkananagia nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Rĩu twĩ haha ũhoro-inĩ wa namba ĩno 666. Namba ĩno nĩ kũtuĩrĩtio na gũkamenyeka we kũmĩamũkĩra nĩ raithi, tondũ wa ũtonga waku, tondũ wa indo ciaku, puroti ciaku, na maũndũ marĩa Ngai akwĩhokeire. Na tũtikwaga kũruta wĩra, tũtikwaga gwaka maburati maitũ, tũtikwaga gwaka manyũmba maitũ, no tũgwaka. No matikagiria tuone ũthamaki wa Ngai. Matikagiria twage kwĩnyihĩria kiugo kĩa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno, Na matigũtũma twĩyambararie kana twĩneane moko-inĩ ma thĩ. Tũtikwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete nguo cia magarũrĩra merĩ. Tũtikwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete tũkari twa kumagara natuo ona arĩ twa magũrũ matatũ, ona arĩ twa magũrũ merĩ. Nĩ ũrahaica kabaithikiri gaku na gagagũkinyia mũkĩra ũrĩa ũngĩ narua ũtegũtinda stage ũrũgamĩte wetereire ngari ya mũingĩ. Kamũcara kau ũheagwo kwanyu wĩra-inĩ gatingĩtũma wĩgũthe gĩthũri. Maũndũ maya mothe nĩ tũthomete ũhoro wa kwĩnyihia. Na indo itikanatũme ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene. Indo itikanatũme wũranwo na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tũkĩaria tũkiuga ruoro rũrũ andũ nĩ mekĩtwo upelelezi wega, nĩ maroretwo wega na makonekana nĩ mekũhota gwĩkĩrwo ruoro rũrũ na nĩ rũkũingĩrana. Nĩ ngwenda mũno mũno Ngai nĩ egũtũhe ihinda twarie ũhoro wa kanitha, rĩu twĩ very serious na ũrĩa roho wa Ngai andeithĩtie. Tondũ andũ ũrĩa mareciria tiguo, na ũrĩa andũ marona tiguo, na ũrĩa andũ manathomithio tiguo. Tũthome gĩthomo kĩa roho mũtheru gĩtekũ-dictate-wo nĩ mũndũ, nĩgetha warora ũkona, waigua ũgataũkwo, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũgatũma ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ndarũga ndĩ thĩinĩ wa harĩa tũkinyĩte ibuku rĩa Kũguũrĩrio, tũkinyĩte Kũguũrĩrio 13, Revelation chapter number 13, verse 1 up to 16 nĩho tũkinyĩte, na nĩ tũthomete ũhoro wa 16 hanini, 17, 18, na rĩu twarĩkia haha no tũkũingĩra rĩngĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14. Ta reke njokere yothe thĩinĩ wa chapter 16, I mean verse 16. Na nĩ tũmaga atĩ andũ othe arĩa nyinyi na arĩa anene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eyathi o na ngombo, mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo kana thithi. Nĩ twahutahutirie hanini ũhoro wa ũtonga, ũhoro wa ngombo, na ngĩkũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa ngombo na mũmĩathi. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩririkana wanjokeirie atĩa, tondũ rĩrĩ ndakũririe atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwandĩkĩte nĩ orwo ruoro, nĩ athiĩ nĩ agũra mũtu na hau, nĩ ndakĩgũra mũtu tondũ niĩ ndĩ mwĩtĩkĩrie kũgũra mũtu, tondũ ndĩ muore ruoro, tondũ gũtigakoragwo ũhoro wa kwendia kana kũgũra. Ngombo yakwa no ĩrĩe mũtu ũcio tondũ ti muore ruoro. Kĩarĩ o kĩũria we, ngwĩciria nĩ ũkũririkana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ningĩ atĩ mũndũ o na ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ, tiga o ũrĩa wĩ na ruoro rũu, na nĩruo rĩĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩĩtwa rĩake. Haha nĩho andũ aingĩ morotaga kanitha ũmwe. Na haha nĩ njũĩ ndingĩendwo na ndingĩiyũkio nĩ arĩa manathomithia gĩkũnjo gĩkĩ. No rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota kanitha ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ? Namba ĩno ya mũndũ nĩ ĩrĩkũ? Tondũ gũtikendagio o na kana gũkagũrwo, mũndũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia, tiga o ũrĩa wĩ na ruoro rũu, na nĩruo rĩĩtwa rĩa nyamũ ĩo kana namba ya rĩĩtwa rĩake. Tondũ andũ arĩa erĩ manyitanĩte othe nĩ amena Kristo-rĩ, na ũgucie ĩri ũmenye ũrĩa ndĩroiga-rĩ, nĩ amena Kristo-rĩ, hau Kristo arokĩra ha? Tondũ andũ arĩa erĩ maroneka manyitanĩte othe nĩ amena Kristo-rĩ, kĩrĩa menakĩo nĩ roho wa Jezebeli-rĩ, nĩguo ũrathamaka-rĩ, Bwana asifiwe sana. Ĩ tondũ nĩguo ũrathamaka. Arĩa erĩ manyitana-rĩ, othe nĩ amena Kristo, no ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. Nao nĩ meyũĩ. Ithuĩ tũtirĩ a Ngai mũnene, roho ũrĩa ũthamakaga kĩgongona-inĩ gitũ nĩ wa Jezebel. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ nĩ mũmena Kristo, wanyitana na mũmena Kristo nĩgetha tũhingwo maitho. Tondũ we ũtũraga wĩcirĩtie mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, no ti mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio no mũmena Kristo. Nĩ psychology ya andũ ĩrageria gũthakwo nayo. Na nĩ hegũka ũndũ hoimĩre ũndũ mwega andũ megũtaũkwo na mekũmenya. No amena Kristo aya erĩ manyitanĩte nĩ mekũhĩnga Akristo aingĩ na nĩ megũthararia wĩra wa Ngai mũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa nene ya ĩna wariĩ mũnene. Ĩna wariĩ mũnene mũno. Na njĩra ĩno ĩna wariĩ mũnene nĩyo andũ othe morĩire. Na magongona marĩa mararutwo, mararutwo magongona nja ya makanitha. Na magongona marĩa andũ aya mararutithia andũ ao, nĩ magongona ma kwambararia mĩhianano matekũmenya. Ĩkainĩrwo na ĩkehumbĩrwo nguo cia goro mũno, na ĩgathiĩ yumĩtwo thutha mũno mĩhianano ĩno, andũ matekũmenya. Tondũ kanitha-inĩ nĩ ciatuĩkire museum, magathondekerwo kĩndũ gĩtagwo festivals, iria ithiagwo magomano-inĩ ma njĩra, iria ithiagwo kũndũ gũtiganĩte, iria ithiagwo matũũra-inĩ, moimĩte ngai icio ciao thutha. Ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, ũcio nĩ mũmena Kristo. Hegũkĩra ha ũndũ-inĩ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Haha nĩ ha ũgĩ, wona he ndũhio he menyerere. Ingĩtua mũndũ wa Ngai na ndirĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũgwati, tondũ nĩ ngũhĩtithia andũ aingĩ mũno. Nĩ ngũnyararithia wĩra wa Ngai mũno. Na andũ othe mekũnyuma thutha moĩ ndĩ mũndũ wa Ngai, no rũciũ nĩ ngacoka hũgũke ndĩmere no itherũ ndĩrarĩ narĩo. Mũgwĩka atĩa? Na hau nĩho tũrorete. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ andũ me thĩiniĩ wa roho-inĩ ũyũ wa mũmena Kristo, matoĩ o nĩ gwĩkora mekorire makĩrũmĩrĩra. Na roho wa Ngai nĩ ekũgĩa igũrũ rĩao, amagarũre meciria, amagarũre ngoro ciao, na amahonokie. Na amahonokia mekũruta wĩra ũrĩa igũrũ rĩkũmatha rĩrute, na mekũruta wĩra ũrĩa mathĩrĩirio nĩ Ngai kũruta. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime. Maũndũ maya rĩ, Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ na ũmenyo, na Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũguũrio, nĩgetha tũmenye tũbatiĩ gwĩka atĩa, tũbatiĩ kũigua atĩa, tũbatiĩ kuona atĩa, tũbatiĩ gweterera kĩ, kana twetereire ũndũ ũrĩkũ. Ũhoro-inĩ wa namba ĩno ya mũndũ yanakuithio kanitha imwe na imwe, yanakuithio makanitha mamwe na mamwe. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũkũmenya ũrĩa roho wa Ngai arenda, na tũmenye ũrĩa roho arera makanitha mahinda maya tũrĩ maithirĩro. Tũmenye ũrĩa roho mũtheru arenda na ũgĩ ũrĩa Ngai witũ arenda tũhũthĩre nĩgetha andũ ake mohĩge. Na nĩkĩo ndamwĩrire rĩu nĩ ngũmũhe ũhoro ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Onokorwo ndirĩ ndamũhitha ndundu kana ngamũhithĩrĩra, maũndũ mothe rĩu nĩ mekumbũka ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Maũndũ mothe nĩ mekũmenyeka ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana na ũrĩa Ngai witũ arenda. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhete na mahinda maya Ngai witũ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake. Tondũ kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya ndume ĩgĩe na yanagĩa mũkĩyonagĩra, mwanamĩigua, mwanamĩrorera, na gũkaga ũndũ ũngĩ ũngĩkwo. Ngai amũrathime mũno mũno arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, na arĩa othe makoragwo makĩhoera na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Nĩ wĩra wĩna Ngai mũnene, na wĩra wĩna Ngai mũingĩ, na ũrĩa njĩtĩkĩtie ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria tiguo, na ũrĩa andũ mangĩenda tiguo, no ũrĩa Ngai witũ arenda nĩguo. Na tondũ Ngai ndahithaga ndundu, ngakena nĩ tondũ wa kũmenya ndĩ mũrata wa Ngai. Ngai ndangĩhitha mũrata wake ndundu, Ngai nĩ aguũragĩria arata ake maũndũ mothe. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ngaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana cianyu, anake anyu na airĩtu anyu, tũcũcũ twanyu na tũguka twanyu, ngaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ hamwe na rũciaro rwaku. Ndũkae gũtangĩka ngoro nĩ tondũ wa mwana ũcio wa mũirĩtu, nĩ tondũ wa mwana ũcio wa mwanake, e guoko-inĩ kwa Ngai. Ndũkae gũtangĩka ngoro nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku, menya we wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, na arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, ta reke tũthome kamũraini ga 17. Na ningĩ atĩ mũndũ o na ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ, tiga o ũrĩa wĩ na ruoro rũu, na nĩruo rĩĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Nĩ twarĩtie na tũkanyita wega mũno mũno ũhoro wa namba ĩno, na tũgataũkwo ũhoro wa andũ aya, mũndũ ũtekũhota kwendia na ũtekũhota kũgũra. Ũguo na ng'aragu nĩ gũkũgĩa, na ngĩmwĩra nĩ gũkũrũra mũno, na kũgĩe mbaara ĩrĩa yonirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaia thĩinĩ wa itũũra rĩa Magidoni. Bwana asifiwe sana. Akĩmĩrathĩra na akĩmĩarĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ka 18, naho haha hena ũũgĩ. Ũũgĩ nĩ twaririe nawe na tũkĩrana ũũgĩ ũrĩa tũngĩheo ithuĩ ta andũ a Ngai nĩ ũhoti na ũmenyo na ũtaũku wa kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme. Na ũũgĩ ũrĩa ũngĩ tũngĩhũthĩra nĩ ũtorania wa ũira wa tũnua twitũ tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ĩyo nĩ step number one ya kũmenya haha nĩ ha ũgĩ, nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũrendekana, nĩ ũgĩ wa gũtoria ndamathia, nĩ ũgĩ wa gũtoria nyamũ ya thĩ ĩyo na nĩyo mũcukani, nĩ ũgĩ wa gũtoria caitani. Ũgĩ ũrĩa ũrendekana wa gũtoria ndamathia nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũira wa kanua gakwa. Ũgĩ ũrĩa ũrabatarania wa gũtoria caitani nĩ ũrĩkũ? Nĩ thakame theru ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ũguo maũndũ macio mothe nĩ tũtarĩirie na ũkanyita. Amu nĩ namba ya mũndũ, na namba yake nĩ 666. Maũndũ macio mothe nĩ tũthomete na ũkamenya atĩrĩrĩ, already nĩ tũigĩtwo ratiri-inĩ. Harĩ andũ mateithĩtio nĩ Ngai na makĩina rwĩmbo ndĩ ratiri igũrũ. Ndiũĩ ũrĩa rwathiaga ndingĩririkana. Etagwo Recho na ũcio wainĩte. Ndĩ ratiri igũrũ mwathani wakwa, ngĩthimwo mawega na maũru makwa, ndagũthaitha ũreke mawega maingĩhe, wega waku ũritũhe wa caitani ũhũthe. Nĩndaririkana chorus wega, ndiũĩ kana nĩguo yathiaga. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka ibuku rĩu mbere thutha, thoma tondũ nĩ rĩgũtũtwa mabuku maya matigarĩte nĩ megũtũtwarĩrĩria haha harĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa kuma kũguũrĩrio 13 kuma raini ya 11. Nĩ ndamenya nĩ ĩcokeretwo kũndũ kũingĩ mũno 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 na gũkũ thutha, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na reference iria ciĩho nĩ nyingĩ mũno, iria ciĩ mũtwe, iria nyandĩke, iria Roho wa Ngai araheana nĩ nyingĩ mũno, na ciothe no tũgũthiĩ tũkĩroraga nĩgetha tũthiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo na mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũtũgĩria maũndũ-inĩ mothe. Ndaria thayũ, ndaria ũtugi wa Ngai, na ndaria gĩkeno kĩa Ngai, na ndaria ũtorania wa Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko manyu, na ndoiga wĩra ũrĩa mũrutaga, indo iria muonaga na thigino ĩyo itikũhurunjwo nĩ Caitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũheana indo ciaku, namba cia thimũ ciĩ hau, account number ya kanitha ĩ hau, paybill number ya kanitha ĩ hau, namba citũ cia thimũ ciĩ hau, o ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkũnjĩroragĩra, ũgũthikagĩrĩria mũgambo waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩrĩ watũhe, Rĩa gũkorwo tũkĩaria na tũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũrũa mbara citũ, ona ciaingĩha na ciongerereka wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩkenia na maũndũ ma thĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndaria thayũ na ũnene wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ngai ĩtĩkĩra kũmeguũrĩria, ĩtĩkĩra kwĩyonithania igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twetĩkia na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũthenya ũyũ Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũkai inyuothe Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ kĩa Mwathani. Nĩ gĩathĩ gĩtheru. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Jesũ arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Kũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbaara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgoocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. magĩtema makĩkaĩtwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathoni aku na arata aku ũmere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ kathoni aku na arata aku ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Loti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũhwo umai mwĩthare. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩgũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena.